na 25 muthenya uria turaigira uge na ndeto yake ya Chebukati Wafula Chebukati ni arikitie gukorwo akihuruka maya na macio mangi mothe no tugukorwo tukugaira guku kwa uge waku muthenya wa umuthi rito riakwa ari wakarura wanyutu ni riakwa njiteka gitonga wa Wambui na ni muthenya wake ha bururi uri wothe ni amu bururi ni wakorwo ugitigwo ni Wafula Chebukati uyu ni uria wari muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuma mwaka wa 2017 ginyagia mwaka wa 2022 na ndiye hii ni kaundu kariko we ungiririkana Chebukati nako kwa miaka 25 ri akoretwo ari wakiri thiini wa bururi witu wa Kenya na undu mwe ni njui andu ingi mangikorwo makiririkana Chebukati na kori ni ati ari chairman riria githurano giacokagirwo bururi-ini witu wa Kenya na koguo ni njui maundu ni maingi muno agukorwo akiririkana namo na tukakiuga akihuruke ohoro niguo ona githurano giki kirathirire kia mwaka wa 2022 ni ukuririkana ona thutha wa IEBC gukorwo ikiahukana maita meri na ndugamano ria yakorirwo ri kuria mwena wa Bomas we ehandire seni na akiuga akurumirira watho na mahinya maria hetwo ni gatiba na akorwo agikindira uge wa Kenya irebe-ini tamwitikia ri kaundu kamwe ndamwendeire muno makiria ri ni kuga uhoro wigie muthenya wa thabatu wenda gukorwo akiruta wira muthenya wa Saturday koguo kaundu kau nie hakwa kiumbe na ngoro gikiburikana nako ona muno makiria gukorwo ati ni ahotire kurugama na kwihanda wega na gukorwo akitariria uhoro wigie maumirira ma githurano ona kuri na maundu matiganite na uhiuhiu wa uteti no akorirwo akirugama na ni njui ati atongoria aingĩ mamucakaite na mushakaya ta mundu urakendete wira wake na hindi kuria rurenda-ini rwa X atongoria marathie hi na mbere na kumushakaya na ciugo icihana atia wakarura mundu ria kwa hinda riri ndikite kuona kimushakaya na njira nene muno makiria ri ni Moses Wetangula ni akoretwo agitariria horo igie gukorwo ati arari mutongoria mwega na agagikorwo akiheana ndumiriri yake ya mashakaya na njui o uria turathie na mbere hihi na umemerekio wa uge waku muthenya wa muthi ni tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tugithoma imwe cia ndumiriri cia mashakaya cia tongoria matiganite oro hamwe na ciaku we mwiroreri wa Inoro TV ni amu Wafula Chebukati ana gutungatira ari na giturwa kiu kia muikariri giti wa kamiti ya IEBC rikana no twandikire ndumiriri ciaku cia mashakaya kwetukira namba itu ya 2288 ro hamwe na hara YouTube itu ya Inoro TV ciothe ni tuguthoma ona mutongoria wa bururi witu ni akoretwo akiruta ndumiriri yake ya mashakaya akorwo kiuga bururi witu ni wakorwo kiurwo ni mutongoria wina wihandite wega muno makiria akorwo makimushakaya makuga we hauruti wa wira na akorwo akiruta wira wake muno makiria atongoria matiganite no mathite na mbere na kuruta ndumiriri ciake cia mashakaya na no tuguthi tukikumenyithagia oria cirathi na mbere na kuingira na koguo ni njui andikitu a mohoro ona no makorwo magiguthondekera Chebukati Wafula Chebukati no aciarirwo kundu na taciarirwo kure muno wa Bungoma tugatite bururi na miaka igana mundu mucio mothe ni njui ni tukorwo tugikunengereria imwe kwa imwe kuma guku no na kuri oguo ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira thiomi cia kindoire thi ngima right koguo iyo ni gukorwo ire ndereti itu na gutuika uhoro wigie Wafula Chebukati onaguo no tugukorwo tugikurwo tukirora thiini wa giikaro gi na tondu muthenya wa umuthi ni wa gukungwira uhoro wigie thiomi citu cia gikuyu ri na ni njui we mugikuyu karinga niguo he thimu ithano tuthomere mohoro njoke ngohe thimu icio ithano tumenye uria bururi weikaire ni tugucoka tucokererie Negatho muno makiria mureri wa Inoro TV
haria hothe ukiri rugano rwito rwa mbere muthenya wa umuthi ni cigimainie na Wafula Chebukati uri wanakorwo chairman wa IEBC uri urikitie gututiga na koguo kwa ndagika ino tukorwo tukirora rugano rwake na kuria aciarirwo maundu maria ahotire gukorwo agikinyaniria oro gwata nginyagia kuhuruka gwake tukorwo tukiamukira rugano rwake. Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022 no thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ rĩa Bokoli County ya Bungoma. Ikĩro-inĩ ciake cia gĩthomo, Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maũndũ megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuna nĩ wakiri, Chebukati arakoretwo agĩtereba maũndũ megiĩ watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37. No thabarĩ yake ya ũteti na maũndũ megiĩ watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta kumwamũra ta chairman wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mĩeri 7 mbere ya gĩthurano kĩu. Atoi kĩu gĩgakorwo gĩ kĩmwe gĩa kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wake. I have invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution. Thutha wa gĩthurano gũtabanio tarĩki 8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta mena munini wake William Ruto nĩmanĩrĩirwo ta hotani nĩ Chebukati. No wiki 3 thutha ũcio ũhotani ũcio ũgĩteanĩrio nĩ igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwambĩka cira igoti-inĩ akiuga maumĩrĩra matiarĩ na waragania. An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O nĩ kuga atĩ kĩbarũa gĩa gũbanga gĩthurano kĩngĩ thĩinĩ wa thikũ 60 kĩarĩ moko-inĩ ma Chebukati. Komishoni ĩyo ĩkĩrorwo maitho nĩ honge ciothe cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kana nĩ gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩna ũma na waragania. Na thutha wa mĩeri 2 ya itu rĩoteti bũrũri-inĩ, hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu, akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni, ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu. Wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Gĩthurano nĩgĩtabanirio rĩngĩ, no rĩngĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto magĩtuĩka hotani. Thutha ũcio rĩtwa rĩa Chebukati rĩracokire tunũ-inĩ twa Akenya thutha wa mĩaka 5 gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, kũrĩa o rĩngĩ Odinga ahotirwo nĩ Ruto. No gĩbarũa kĩritũ kiari kwanirira Ruto ta president thutha wa Gahiha gututhuka Bomas kuria komishoni ya IEBC yataragira kura na kwanirira maumirira ma githurano kia president no mwena wa mung'ethaniro rwendaga maumirira macio mathomo
undu uria wacungiriirie ona ngimatukorane bara ya mwiri. Akianirira maumirira macio, Chebukati ari rungu rugitiri munene o ati uthio wake ndungiahithire marakara maria akoretwo agerera na thutha wa kwanirira muhotani. Mathaa manini thutha ucio githagathago kingi gikiyumiria. Makomishona ma IEBC ni magire na njatukano na nao aria ni Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makiregana na maumirira macio na kuga mari mathoge na nganja cigie maumirira ma githurano kiu igitwithanio ni igoti. Nakoretwo arikia itena ria keri utongoria komishoni-ini ya IEBC kwa ihinda ria miaka 6 na arakoretwo atiga wira ucio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati ni gitugi gigutura kiririkanagwo makiria kumana na mithingi ya utongoria na mundu wina murugamo murumu hoka ni uri etikitie. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawaboi. Kati muthenya wa umuthi na mundu gwitwo Jenga Wawaboi ni akora gituhe history yake na ni njui kahinda gatari kuraya ni njui tugukorwo tukimwamukira imwe kwa imwe nigetha tumenyithie hi kuri ari ni atia kurathi na mbere no mama maundu maria hi makorwo makigwetwo na nimo hi agiririkanwo muno namo ni atia ari chairman riria githurano giakoragwo hi gigicokerwo na ni ahotire gukorwo ati ni akurugama na kwanira maumirira ma githurano ona hindi ria uteti wakoretwo ukihuha thiini wa bururi witu wa Kenya. Undu ucio ungi hi andu ingi magikorwo makimuririkana naguo ni ati we ni akorirwo akirugama na witikio wake ati we ndangihota gukorwo akianira githurano muthenya uria we akihoyaga macio ni mamwe ma maundu maria hi magitumire akungwirwo ni andu amwe muno makiria riria agikoragwo akiruta wira wake. Uririkana acagurirwo mwaka-ini wa 2017 hau niho atwikire chairman wa IEBC na agitungata oginyagia mwaka-ini wa 2023 na ginyagia kuhuruka gwake. Akutungatire ari chairman wa term imwe akorirwo akiuma office-ini yake mwaka-ini wa 2023. Ugo ni kuga akorirwo ho kwa kahinda ka miaka orota 6. Nijui mwandiki wa mohoro Jenga Wawaboi niwe turakorwo tugithana nake nigetha akorwo agitumenyithia maingi matiganite kwa ndagika eno. Ndirakorwo ngimenya ati aciarirwo kuria mwena wa Bungoma County bururi-ini witu wa Kenya na githomera law na rari wakiri kwa ihinda ria miaka 25 guku bururi-ini witu wa Kenya. Maumirira kana o uria tuguthi tukimenyithagio ni atia kurathi na mbere no tugukorwo tugikuririkania no ririkane turakorwo tugikuririkania turakorwo tukirwa uhoro wigi rugano rwa Wafula Chebukati uria urikitie kuhuruka na anatungata thiini wa bururi witu wa Kenya. Director witu agikorwo ni mwamukirite mundu gwitwo Jenga ni njui ni tukorwo tugithie kuri imwe kwa imwe. Macio ni maundu mamwe maria agukorwo akiririkanwo namo muno makiria. Ririkana mwaka-ini wa 2007 ari mumemba wa kiama kia ODM kana Orange Democratic Movement na ni akoragwo akirugama thiini wa Saboti parliamentary seat mwaka-ini wa 2007 ede agikorwo akihotwo mwaka-ini wa 2022 hau niho akorirwo agitangatha ata mundu gwitwo William Ruto arita president wa bururi witu wa Kenya. Magi mumirira maria tugukorwo tukiamukira make no tugukorwo tukimenyithia ririkana ni akoretwo agicakayo ni atongori matiganite bururi witu wa Kenya matongoretio ni president witu akorwo kiuga Wafula Chebukati arari mu Kenya urakoragwo kirutira wira na jirani muno makiria na ni twakorwo tukiurwo ni mutongoria wa vata muno makiria agicoka agituma ndumiriri yake ya mahoya na mashaka ya kuri family na arata Wafula Chebukati. Mundu gwitwo Wafula Chebukati no ashakaitwo ni tawakiri na kiama kia mawakiri ni makoretwo makimushakaya arakoretwo wakiri kwa ihinda ria miaka 25. Oria ndumiriri cirathi na mbere na gutukinyira no tugukorwo tugikumenyithia uria guikaire Chebukati ni muikariri giti wa arakoretwo kana ari muikariri giti wa EIBC. Ndikana director wako ni akoretwo akinyitana na mundu gwitwo mundu gwitwo Jenga Wawaboi nigetha tukorwo tukintania nake imwe kwa imwe. Ndiwe Gitonga Wawaboi we ungiririkana Wafula Chebukati na njira hana atia?
Nĩ ngatho mũno makĩria wa Karũra wanyu ũguo tũkorirwo tũgĩtarĩria hau gabere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha mũno guothe bũrũri-inĩ nĩ amu nĩrĩo twakorwo tũkĩũrwo nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati, na mamwe ma maũndũ mamwe marĩa hihi arĩkoragwo akĩririkanĩrwo namo nĩ atĩ mweri wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2017 nĩrĩo akorirwo akĩamũrwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na nĩ akoretwo kana kuma mwaka ũcio wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022 akoretwo arũgamĩrĩire ithurano ithatũ, kĩa mbere kĩa mwaka wa 2017, gĩa kerĩ kĩa mwaka ũcio wa 2007 kĩrĩa kĩarĩ kĩa njoko mweri-inĩ wa 10, na gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga kĩa mwaka wa 2022 na Wakarura gukinyagia nginya kiu kia mwaka wa 2002 ni ukuririkana nĩrĩo gwakorirwo kwĩna ndũgamano kũrĩa mwena wa Bomas. Gwĩtwo Gĩtonga wa Mbũire gũtirĩ kũramenyeka hihi nĩ kĩrĩa kĩamũraga, no kũratuĩka mweri 17 mweri wa 2 nĩguo akorirwo akĩguthũkio thibitarĩ wa Nairobi kũrĩa akorirwo agĩtungatĩrwo na akĩingĩrio ICU, na thutha ũcio aragĩcoka arakĩhurũka nginyagia thaa ici gĩkuũ gĩake gĩtirĩ kĩramenyeka hihi kĩrehetwo nĩkĩ. Na nĩ njũĩ mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ njũĩ agũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ matiganĩte, no mbere ĩyo rĩ tukorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wake rĩrĩa arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana hĩndĩ ĩrĩa aratungatagĩra nĩkĩo ngĩmũririkana nakĩo mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Mbũi. Chebukati wa Karũra nĩ agũkorwo akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ ũmwe wa arĩa manarĩkia tamu yake ya itĩna rĩa mĩaka 6. Niwe ũmwe wa arĩa marĩkĩtie itĩna rĩa mĩaka 6 torĩa gatiba yendekithĩtie. Oro hamwe nĩ akoretwo akĩheo ngoga ingĩ, kwa mũhiano arĩ ngoga ya EGH ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ president ĩtagwo Elder of the Order of the Golden Heart. Ĩyo nĩ ngoga ya kerĩ ĩrĩa ĩngĩheo raia o wothe ũtungatĩte bũrũri na njĩra ĩkũranĩire, na koguo Chebukati kumana na wĩra ũcio wake akoretwo akĩruta kwa itĩna rĩu rĩa mĩaka 6 nĩ akoretwo akĩheo ngoga ĩyo ya EGH, oro hamwe na gũkorwo akĩririkanwo ĩrĩa akorirwo akĩheo nĩ president nĩ ũndũ wa ũgĩ wa gĩthomo oro hamwe na wa mũciarĩre makĩria hĩndĩ ĩyo ya itĩna rĩu rĩake arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na nĩ mũndũ ũgũtũrwo aririkanĩtwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũrĩa akorirwo akĩruta. No mwaka ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa tarĩki 17 mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ nĩrĩo akorirwo agĩkoma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, na nĩkuo arakoretwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigitani kahora kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe, na gũtuĩka nginyagia thaa ici gũtiũĩkaine wa Karũra wa nyũtũ hihi nĩkĩ kĩratũmire gũkorwo akĩhurũka, nĩ amu kia thibitarĩ ĩno ya Nairobi ndĩrarekereria ndũmĩrĩri ya kuga hihi nĩkĩ kĩrakĩmũrĩire. Ndikana Gĩtonga no ũririkane atĩ Wafula Chebukati akorirwo akĩoya kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wetagwo Ahmed Isaac Hassan, niho akorirwo akĩoya chairmanship wake mwaka-inĩ wa 2017 na agĩcoka akĩritaya mweri 17 Januari mwaka wa 2023 nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩanina term yake. Mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati niwe wakorirwo agĩtangatha gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa Dr. William Ruto akorirwo agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri, na nginyagia hĩndĩ ĩyo rĩu agĩkorwo atĩ nĩ akĩanjia kũrwara na aragĩcoka arahurũka. Maũndũ marĩa mangĩ mothe ma Chebukati magũkorwo makĩyumĩria ĩmwe kwa ĩmwe no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia atangĩkorwo Gĩtonga wa Mbũi wĩna ũndũ wa kuongerera. Kũringana na ikĩro ciake cia gĩthomo o toguo ũkorwo ũgĩtarĩria nĩ akoretwo mũno agĩtungata arĩ ta wakiri wa ihinda iraya, na akorirwo agĩthomera kũrĩa university-inĩ wa Nairobi kũrĩa akorirwo agĩthoma degree ya mbere ya watho, oro hamwe na kũrĩa mwena wa KSL ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ Kenya School of Law, oro hamwe na agĩthoma masters kĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩiga igũrũ gĩa gĩthomo kũrĩa thukuru-inĩ wa JKUAT, na koguo nĩ wakiri tũngiuga ũrarĩ na ikĩro ciake no ũrĩa kũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo no ririkane Wafula Chebukati hĩndĩ yake gũtuĩka chairman no hakorirwo hena ũhoro wĩgiĩ njatũkano angĩ makiuga hihi nĩ akorwo akĩenderera mwena ũmwe, na amwe arĩa atongoragia magĩkorwo makĩoya mwerekero ũngĩ wa kuga hihi gĩthurano kĩu gĩtinakorwo gĩkĩega. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitana na Njenga wa Wambũi ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ rĩrĩ akoretwo mwena ũcio angĩkorwo director Njenga nĩonekanĩte
ndikana hini tuko tukimamukira kwa ihinda riri Njenga ni uranjigua na njira ya thimu mwena wa studio na thaici uguo ni twakorwo tukiamba hema guku mochari ya Lee ikoragwo hakanite na thibitari wa Nairobi na kiria kirathi na mbere kwa ihinda riri twetereire makorwo makiruta mwiri wa mutigaire Wafula Chebukati na nitukorwo tugiuka guku ndagika 15 uguo hituku kiria twakora ni family na kuri uguo thibitari na bici hihi korwo ni rationa thaici uguo ni hindi marakorwo makihariria mwiri niguo korwo kiuma guku thibitari wa Nairobi ukorwo kirehwo guku mochari ya Lee na nituona arata na family ni maritukie gwikinyia na mutumia wa Chebukati nituamwona na niturerigirira hihi ni gukorwo gugiukorwo na atongoria angi magigioka gwikira uhoro uyu mukonde iria kia muno makiria kuona ni umwe wa atongoria aria makoretwo magitama itemi nene hoka ni maundu megiĩ gĩthurano bũrũri-inĩ na ndũmĩrĩri ya atongoria wa bũrũri kana President William Ruto ona ya Speaker Moses Wetangula ni makoretwo magĩkĩruta ndũmĩrĩri ciao magĩkiuga bũrũri wa Kenya ni wakorwo ũkĩũrwo nĩ mũtongoria wĩ gatũ mũno makĩria na mũtongoria yaba na oho mũtongoria ũrarĩ na wĩtĩki mũrũmu hoka ni maũndũ megiĩ kũrũgamĩrĩra ithurano gũkũ bũrũri-inĩ inegene rĩu ũraigua nĩ ũndũ wa ngari iragĩkorwo igĩkĩhĩtũka haha ũguo na oho wakarura hihi kuona Chebukati thĩinĩ wa ithurano hĩtũku kuma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na oho gĩthurano kĩa mwaka wa 2002 rĩtwa rĩu nĩ rĩrarĩ tũnini twa Akenya na njĩra nene mũno thĩinĩ wa ithurano icio igĩrĩ waririkana ta gĩthurano twĩrĩga gwĩka kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa ũguo mwena wa Bomas nĩ kwarĩ na mbĩtĩka hiũ kũrĩa ũguo mbere yake gũkorwo agĩkĩanĩrĩra mũhotani thutha wa kuona mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wagĩkorirwo ũgĩkĩhana tokega gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtangathwo na warora mbica ciake hĩndĩ ĩyo nĩ onekaga nĩ mũtongoria wĩna ũrũme wa mwanya mũno kuona nĩ agĩkorirwo ona agĩgĩtangatha gĩthurano gĩkĩ thengia ya maria mothe magĩkorirwo makĩhanĩka thaici ũguo tũgũkorwo tũkĩamba hema haha ũguo tuone ũrĩa hihi gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ona ũrĩa family ĩgũkorwo ĩgĩkiuga na oho ona ũrĩa hihi agĩkorwo kwĩna atongoria megũkorwo magĩgĩkinyia gũkũ na arĩa tũragĩkorwo tũkĩrĩgĩrĩra maya gũkorwo magĩũka tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV maya mothe njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkunũka no kwa ihinda rĩrĩ gĩte na mbere gũgĩkĩamba hema tuone mwĩrĩ kana nĩ ũkorwo ũkĩrutwo nĩ tuona ngari yakorwo ĩikũrũka thaa ici ũguo ĩgũkorwo ĩgĩkĩruta mwĩrĩ ũcio kũrĩa ũguo thibitarĩ-inĩ nĩguo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmũrehe gũkũ mocarĩ ĩno no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maya o ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka ndiũ kana hihi wakarura wĩna kĩũrio gĩothe nyambe gũcokerie mwaro wa Wambui nĩ ngatho nĩ njũĩ nĩ ũgũikara ũgĩtũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩ ngatho mũno makĩria nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ matũ maitũ orogwata maitho maitũ mwena ũcio tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Wafula Chebukati nĩ njũĩ no tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cigana na cia arĩa makoretwo makĩruta macakaya mao kana arĩa makoretwo makĩruta pole ciao kũrĩ family ya Wafula Chebukati matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa akoretwo akiuga Wafula Chebukati nĩ akoretwo akĩruta wĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria na nĩ akoretwo mũtongoria wĩna ũcamba mũingĩ mũno makĩria agakorwo akiuga atĩ nĩ amũkĩrĩte ũhoro wĩgiĩ gũkua gwake na nĩ amũkĩrĩte ũhoro wĩgiĩ gũkua gwake na agakorwo agĩcoka akendekithia ũhoro wĩgiĩ family yake ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake akamendekithiria thayũ mahinda-inĩ maya maritũ gĩtonga wa Wambui wa mũira ngũnengerete
ino ni ndumiriri ya mutongoria wa bururi ria koretwo arekereirie na akauga ati nitwamukirite uhoro wigie giku kia Wafula Chebukati uria wari chairman wa IEBC. Akauga Chebukati arari muruti wira wikuraine na giku giake ni giakorwo gikihura bururi witu wa Kenya. Gacoka gituma ndumiriri yake ya macaka ya kuri family na arata ake othe. Ndio kana he na mutongoria ungi ukoretwo ukuruta ndumiriri yake ya macaka ya noto gukorwo tukionio na noto gukorwo tuguthomera gitonga Wambui mwene-ini waku ndio kuhana atia ni ndona mundu gwitwo Moses Wetangula onake ne kurekereirie ndumiriri yake oro hau kavere na kagacoka kiuga nitwamukirite uhoro wigie giku kia Chebukati na kia hakinene muno makiria Wafula Chebukati arari muruti wira urakoragwo akiruta wira na njira ire yagirire muno makiria ari wakiri wega tu thini wa bururi witu wa Kenya na gacoka gitariria uhoro wigie uruti wake wa wira akauga gikuo giake onakio no kia gotha bururi witu wa Kenya na akarekereria ndumiriri yake ya macaka ya kuri family. Ici no imwe cia ndumiriri iria cikoretwo cikirekererio ni atongoria matiganite magicaka ya giku kia Wafula Chebukati uria ukoretwo kana uria ukoretwo arikitie kuhuruka. President witu onake na wakoro akirekereria ndumiriri yake otogo gukwirite hau gavere na akoro akiuga atiriri ndumiriri ya gikuo kia uria urari chairman wa IEBC niwe Wafula Chebukati twamukirite na kia hakinene muno makiria amwara akoragwo ari muruti wira wirutire wira-ini wake na arakoro agitungatira bururi witu wa Kenya na njira ya mwanya muno makiria agakora kiuga ni ndakoro ngirekereria kana agakora kirekereria ndumiriri ya macaka ya kuri family na arata ake othe arohuruka uhoro gitonga wa Wambui agikorwo ni uranyamukire mwe kwemwe tunegererie na ndumiriri ya macaka ya Moses Wetangula. Ogithoma cia atongoria wa Karura Nyuto na nireke ngathoma cia a Kenya mwena uyu ngi ni amudirona mundu wetirwo Peterson Kenywa agetuma ndumiriri ciake cia macaka ya kuri family ya Chebukati oro hamwe na mundu wetirwo James Beatrice Mufia na kia kauga arohuruka uhoro gathingi wa Kairo na kia kauga Chebukati ahuruke uhoro ngona mundu ungi wetirwo Samuel Degwa onake agathie na mbere na gwituma ndumiriri ciake cia macaka ya kuri family ya Wafula Chebukati na makiria Kenya mari othe mena mundu wetirwo Francis Mwihaki onake no ragituma ndumiriri ciake cia macaka na Kenya wa Karura mathiete na mbere gwicaka ya Wafula Chebukati na ciugo thuranire ni itemi riria akorirwo akinyita kwa itina kwa matina macio meri ma miaka 6 riria arari kana riria ari muikariri giti wa IEBC mundu gwitwo gitonga wa Wambui uyu ngwiciria niwe muikariri giti uria wa nakoro hihi agitungwo ni horo wigie uregano kuma kuri andu ama magiciria ati nyakorwo akienderera mwena umwe na ngimagiciria hihi nyakorwo agika uria kwagiriire ni kurikana hindini riake noguo githurano giakorwo gigucagurwo niguo na koguo uyu ni muikariri giti umwe wanakorwo akihutia ngoro cia Kenya na njira nene muno makiria na a Kenya oguo marathi na bena kumucakaya orogwata guku kwa Inoro TV tugakorwo tukimucakaya no tugakorwo tukumenyithia maundu uria megukorwo magikara. Tore hau ha uregani wa Karura Nyuto ni ukuririkana hindi ya mwaka wa 2017 hindi no githurano kero gicokerwo hindi thutha wa Raila Odinga riria ari muhuraniri agithie gugitetia maumirira ma githurano kiu kure igoti ni itugiru na uria wari mucirithania munene hindi yo Chief Justice David Maraga auga gicokerwo ni ukuririkana nao arumiriri Raila Odinga hindi yo maugaga Chebukati must go naona kuri uguo ndakorirwo agithie handu na ni ukuririkana Raila Odinga githurano kiu kia Joko kia mweri wa 10 mwaka ucio wa 2017 ni ukuririkana ni akorirwo akirega gukorwo akinyita itemi no ona kuri uguo Chefura kana Wafula Chebukati athire na mbere na gutongoria githurano kiu na akianira Uhuru Kenyatta ari ta muhotani ona thenge wa Raila Odinga gukorwo akiuga ndakunyita itemi githurano-ini kiu Wafula Chebukati atathiete. Mwaka wa 2017 mwaka wa 2017 onake ni ageretie kurugama kuri Saboti constituency na agicoka onake akihoterwo koguo no tukigo nake hari hindi akiri muteti na ari wake makia ODM mahinda-ini macio mwaka wa 2017 macio no maundu maria hihi Wafula Chebukati akoretwo agika kahinda-ini kau andu ingi marakorwo makimumenya mwaka wa 2017 hau ni miaka 10 baadaye igicoka agicagurwo ta chairman wa IEBC na Wafula Chebukati aukorwo akiririkano ta muikarigite wa IEBC uria wanakorwo hiyo kire ngumo muno makiria ihinda-ini riake ria gutungata
na wakarura no wega ona hingiririkania mwirori ni ukuririkana ona githurano kiu kihetuku riria aragitongoragia arita muikariri giti ni gwakorirwo kwina njatukano theini wa kamiti no ya IEBC ni amu ni ukuririkana hindi ria githurano giakorirwo gikianirirwo tariki 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022 gwakiri na miaho iri undu utari woneka guku bururi-ini mwaho mwe ni uria Wafula Chebukati atongoragia kuria mwena wa Bomas naguo mwaho uyu ungi ni uria wari mukawa-ini umwe guku mucii munene wa Nairobi ugitongorio ni uria wari munini wake hindi yo Juliana Cherera mena Commissioner Justice Nyangaya Irene Masitro hamwe na Francis Waderi o makiuga mathabu matia korirwo magikwo wega na ni ukuririkana wakarura hindi yo nirio a Kenya makorirwo hihi makiririkania mathabu ni amu maugaga mathabu maria mekirwo mwena uyu wa mukawa-ini uyu umwe guku mucii munene wa Nairobi matia korirwo magikwo wega no ni ukuririkana ona kuri maundu macio mothe we athire na mbere na kwiyumia na akianirira kiria augaga ucio niguo wari uge wa a Kenya uririkane mundu gwetwo Gitonga ati Wafula Chebukati akoretwo ari wakiri kwa ihinda ria miaka ota 20 kana kuhitukiria na mwaka-ini wa 2006 ni akorirwo akiuba kiama getagwo kotu ya association ya mawakiri na agicoka akiresign ari tariki 17 Januari mwaka-ini wa 2017 koguo no mundu urakoragwo akiruta na akoragwo akikorwo thiini wa watho na njira imwe kana iria ingi na ni ukuririkana wakarura giturwa kiu kia muikariri gite hihi ni gukoragwo ukirwo uria ubati gugikarira no nginya akorwo hihi ohigirire maundu megie uhoro wegie watho na koguo miaka yo 25 akoretwo ari wakiri ni undu rakoretwo ukimuteithia muno gukorwo ari na uge no menyo oro hamwe makiria ginyagia no camba gukorwo aikarire giturwa kiu o wega na gukorwo na matua maria aratua marauma na hihi miaka iri akoretwo agitungata ari ta wakiri oro hamwe na miaka iri akoretwo agitungata ari ta Mukenya oro hamwe na muikia wa kura cione ndumiririkana ucio ni uhoro wa Wafula Chebukati ora turathi na mbere na kunegereria imwe kwa imwe tugithia na mbere na na mbere na kurumanirira na mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Njenga wa Wambui na hata korwo hena undu mundu gwitwo Gitonga wa Wambui tugo tukigira imwe kwa imwe kwigie ndereti tu ya muthenya wa umuthi itakorwo ni gwiro undu ngi ni director witu muthenya wa umuthi tugithia na mbere na kurumanirira na uhoro wigie gikuo kia Wafula Chebukati Gitonga wa Wambui tuguthoma o ndumiriri 2-3 haha ogwo mwena wa YouTube ni amudirona RS Gigi akiuga huruko horo Chebukati Joseph Muiga nake agathie na mbere na gutuma ndumiriri ciake cia macaka ya Eunice Mwagagi onake no aragethie na mbere na gukorwo agicaka Chebukati Mkenya Harisi onake ni ndiramuona akiuga Chebukati ari mundu wari no camba ona ni akorirwo agitindiko ona thengia wake gukorwo agitindikwo ni Azimio ndakanirire President Ruto githurano kiu kihetuku ni akorirwo akimwanirira ni amu ucio niguo wari uge wa Kenya ucio ni ekaneyo ni ndumiriri ya Mkenya Harisi ni amu turi njira ya imwe kwa imwe kuria mwena wa YouTube. Right, no tugo tukikoro tukithoma ndumiriri ciganite cia macaka iria kuri gitumuni atongoria matiganite deke. No ni ndona mutongoria wa buruni agutumite ndumiriri yake ya macaka ya Moses Wetangula ni agutumite yake macaka ya ndakoro gimenyithio ro ndumwe na icungwo ni akorwo akirekereria ndumiriri yake ya macaka ya na ndakoro giciona ni gukorwo gicithoma imwe kwa imwe. Tukabina ya President William Ruto uri akoretwo kiuga ati ni twamukirite uhoro wigie gikuo kio uri rari mutongoria kana uri rari chairman wa IEBC Wafula Chebukati na twakorwo tukiamukira ndumirio na njira yake hamuno makiria amurari mutongoria wikuranire na urutini wake wa wira akorwo kiuga gikuo giake ni hathana nene thiini wa bururi witu wa Kenya agacoka gatuma ndumiriri ciake cia mahoya kuri family kuri arata na andu aria othe makorwo makihutio ni gikuo giki kia mundu gwitwo Wafula Chebukati mundu gwitwo Gitonga wa Wambui korwo gitithomera nake ya Wetangula Neguo na Moses Wetangula niwe speaker wa bunge ya gĩbũrũri na arakorwo akiuga ni makorwo kana ni akorwo akiamukira kana aracaka ya gĩkuo kia Wafula Chebukati ngoro yake einamite muno makiria ni undu wa mbere arari murata wake na iguru wa mothe arari wakiri ni amu ni ukumenya ona Moses Wetangula no wakiri na akauga kwa miaka mingĩ ria akoretwo akiruta wira uyu wa wakiri akoretwo akiuruta na umiranu na oigirĩrĩki wa gĩkĩro kia iguru ni amu ni akoretwo akiru
akirugama na mawatho oro hamwe na gatiba ga bururi na akauga miaka ĩrĩa tungatĩte a Kenya matingĩrica gukorwo makimutungata kana a Kenya matingĩkorwo hihi makĩricũkwo nĩ miaka ĩrĩa agĩkoretwo agĩtungata na koguo etanguraga ĩthiĩ na mbere na gwĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya na akauga to family yake yorwo nĩ mwendwa wao ona makiria mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorwo makĩoa nĩ ũmwe wao ona makiria nginya ũhoro wĩgiĩ thirikari na nginyagia kamĩtĩ ya IEBC na bũrũri ũrĩ wothe. Alright, Kimani Ichung'wa onake no akoretwo agituma ndumiriri yake ya macakaya kuria akoretwo akiuga ta bururi witũ wa Kenya ni turakorwo tugicakaya gikuũ kia Wafula Chebukati uria urari na uririkane Kimani Ichung'wa niwe leader wa majority akorwo akiuga atiriri ni turakorwo tugicakaya gikuũ kia Wafula Chebukati uria ari muikarĩri gĩtĩ wa IEBC akorwo akiuga arari mutongoria urarutite kana urarutaga wira wake na umiriru no shaba gacoka akorwo akiuga ati ni akorwo kirekereria macakaya make kuri family oro andu mwe na andu arĩa mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩake. Na wakarura icio no imwe cia ndũmĩrĩri cia atongoria atũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ arĩa manarutithania wĩra nao oro hamwe na hihi arĩa angĩ managĩtungata gũkũ bũrũri-inĩ. Nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen onake nĩ aragĩthiĩ na mbere na gwĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya akiuga Wafula Chebukati kĩndũ kĩrĩa agũtũra aririkanĩtwo nakĩo nĩ ũtongoria wĩna mĩrũgamo mĩrũmu ũcamba oro hamwe na gũkorwo agĩathĩkĩra gatiba ndemwa kwa ndemwa oro hamwe na mawatho mangĩ ma bũrũri. Murkomen oro hamwe gathiĩ na mbere na gwĩtarĩria atĩ nĩ agũtũra aririkanĩtwo ta Mũkenya ũrendete bũrũri wake na mũndũ ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ amu rĩrĩa akorirwo agĩtongoria kumana na gũtongoria gwake gwa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ithurano icio ithatũ agathiĩ na mbere na gũkiuga na gũtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ family kũrĩ arata kũrĩ kĩama kĩa mawakiri oro hamwe na bũrũri wothe na akauga nĩ agũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na Kenya na family ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa gwĩcakaya Wafula Chebukati. Na wakarura tuthiĩ nginya tuthome ndũmĩrĩri ĩngĩ ya minister wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale ũrĩa nake ũragĩthiĩ na mbere na kuga nĩ akorwo agĩcakaya mũno gĩkuũ kĩa Wafula Chebukati anake akĩmũtũgĩria kana akĩmũcakaya na ciugo thuranire akiuga thabarĩ yake ĩkoretwo ĩna ũcamba ĩkoretwo ĩna kũrũgama na mĩrũgamo oro hamwe na kũrũmĩrĩra gatiba na mawatho ma bũrũri torĩa marĩ na akiuga nĩ mũndũ ũratĩĩte democracy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Akauga mũthenya wa ũmũthĩ tũracakaya mũtongoria ũrĩa ũrakoretwo akĩrũgama kana ũrĩa ũgũtũra aririkanĩtwo nĩ kũrũgama na mĩrũgamo mĩrũmu mabuku-inĩ ma kĩririkano. Agathiĩ na mbere na gũkĩenderia family ihinda ihũthũ na kĩhoya Ngai akorwo akĩmanyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Niguo gĩtonga wa Wambui rĩrĩ turakorwo tũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Wafula Wanyonyi Chebukati ũrĩa waciarirwo mwaka-inĩ wa 1961 kũrĩa mwena wa Bungoma bũrũri-inĩ wa Kenya na akoretwo arĩ wakiri wa mĩaka mĩingĩ. Mũndũ gwĩtwo Chebukati nĩ tũkorwo tũkĩmenya maingĩ mamwĩgiĩ kwa ihinda rĩrĩ no nyende ũmenye atĩ arĩ wakiri na wathomeire wakiri thĩinĩ wa university ya Nairobi. Tukorwo tukĩamũkĩra rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati. Wanyonyi Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022 no thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ rĩa Bokoli County ya Bungoma. Ikĩro-inĩ ciake cia gĩthomo Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maũndũ megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuna nĩ wakiri, Chebukati arakoretwo agĩtereba maũndũ megiĩ watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37. No thabarĩ yake yoteti na maũndũ megiĩ watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta
kumwamura ta chairman wa commission ya ithurano na mihaka IEBC mieri mugwanja mbere ya githurano kiu. Atoi kiu gigakorwo gikimwe gia kibarua kiria kirito muno muturire-ini wake. I have invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution. Thutha wa githurano gutafanio tariki 8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta mena munini wake William Ruto ni maniriirwo ta hotani ni Chebukati. No wiki ithatu thutha ucio hotani ucio giteanirio ni igoti kuhitukira mucirithania munene David Maraga thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kwambika cira igoti-ini akiuga maumirira matiari na waragania. An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O ni kugate kibarua gia gubanga githurano kingi thiini wa thiku 60 kiari moko-ini ma Chebukati. Commission iyo ikirorwo maitho ni honge ciothe cia thirikari na itari cia githirikari bururi-ini na nja wa bururi kana ni gutabania githurano kingi kina uma na waragania. Na thutha wa mieri iri ya itu rioteti bururi-ini. Hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu. Akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu. Wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Githurano ni gietafanirio ringi, no ringi Uhuru Kenyatta na William Ruto magituika hotani. Thutha ucio ritwa ria Chebukati riracokire tunui-ini twa a Kenya thutha wa miaka 5 githurano-ini kia mwaka wa 2022 gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga, kuria o ringi Odinga ahotirwo ni Ruto. No gibarua kirito kiari kwanirira Ruto ta president thutha wa ngahiha gututhuka Bomas, kuria komishoni ya IEBC yataragira kura na kwanirira maumirira ma githurano kia president. No mwena wa mung'ethaniro rwendaga maumirira macio mathomo, undu uria wacungiriirie ona ngimatukorane bara ya mwiri. Akianirira maumirira macio, Chebukati ari rungu rugitiri munene o ati uthio wake ndungiahithire marakara maria akoretwo agerera. Na thutha wa kwanirira muhotani mathaa manini thutha ucio githagathago kingi gikiyumiria. Makomishona ma IEBC ni magire na njatukano na nao aria ni Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makiregana na maumirira macio na kuga mari mathoge na nganja cigie maumirira ma githurano kiu igitwithanio ni igoti. Rakoretwo arikia itena ria kerio tongoria komishoni-ini ya IEBC kwa ihinda ria miaka 6 na rakoretwo atiga wira ucio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati ni gitugi gigutura kiririkanagwo makiria kumana na mithingi ya utongoria na mundu wina murugamo murumu hoka ni uri etikitie. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wawaboi.
Nĩ ngatho mũno makĩria Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa Wafula Chebukati ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkorwo agĩcakayo nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ũguo noguo tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nawe ndũmĩrĩri cia macakaya, na nĩ twakorwo tũkĩigua rũgano rwake kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩingĩra thukuru wa gũkorwo atĩ thukuru wa ũwakiri agĩthomera University wa Nairobi, agĩcoka akĩoya masters yake kũrĩa Jomo Kenyatta University, agĩcoka mwaka-inĩ wa 2006 nginya mwaka-inĩ wa 2007 agĩkorwo akĩũmba kĩama kĩa mawakiri, na twakorwo tũkĩmenya atĩ naguo mwaka-inĩ wa 2017 agĩtuĩka chairman wa IEBC mwaka wa 2017. Hau noho bado akorirwo mũikarĩri gĩtĩ na gĩthurano gĩgĩteanĩrio nĩ igoti inene, harĩa ningĩ IEBC yacokire gũkorwo ĩkĩgayana na gũkorwo andũ ana makorwo makĩeheria kumana na maumĩrĩra ma gĩthurano. Nginyagia kũhurũka gwake ararĩ mũtongoria wendetwo nĩ andũ aingĩ na no marathiĩ na mbere na kũmũcakaya. Ndio kana nĩ wonete ndũmĩrĩri ya macakaya ya Musalia Mudavadi? Musalia Wambui niguo wakarura wanyoto ndina ndũmĩrĩri ya nyabara wa minister Musalia Mudavadi uria urauga ni acakaite gukorwo ni acakaite gikuo kia Wafula Wanyonyi Chebukati uria wari muikarĩri gĩtĩ wa IEBC, akiuga kumuririkana ni okorwo ena uigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro hamwe na mirugamo yake mirumu, na kuga ona hĩndĩ ya gĩthurano ndakoragwo akĩenyenyio hihi nĩ mũndũ kana kĩndũ ona kana hihi mirurumo ĩrĩa yothe yathamakaga hĩndĩ ĩyo ya kĩũteti. Nĩ amwe anyitĩrĩire uge wa Kenya uria etĩkĩtie niguo wa gũkorwo wa Kenya harĩa irebe-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩa mweri wa kanana kia mwaka o ucio kia njoko kia mweri wa 10 na nginyagia gĩkĩ twĩrĩga kia mwaka wa 2022. Na koguo Musalia Mudavadi agathiĩ na mbere na kuga ona thengia wa gũkorwo arĩ hihi mũruti wa wĩra wa mũingĩ ararĩ mũndũ ũrendete famĩlĩ yake, na koguo agatũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ andũ ake na agakĩhoya Ngai amũmĩrĩrie thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ iritũ. Right, icio no imwe cia ndũmĩrĩri cia macakaya iria irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩtũmwo ciĩgiĩ Wafula Wanyonyi Chebukati ũrĩa waciarirwo mwaka wa 1961 Dithemba mweri 22 na kũrĩa mwena wa Bungoma County bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ararĩ wa mũwakiri. Ndĩrona ndũmĩrĩri ya Amason Kingi ndĩrakorwo speaker wa Senate ndĩrakorwo akiuga niĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩnyitanĩra na Akenya harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati ũrĩa ũrarĩ na wĩigĩrĩrĩki na waragania thĩinĩ wa gĩthurano, na agakorwo akiuga atĩ nĩ akorwo agĩtuma ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ famĩlĩ na Akenya othe. Gĩtonga wa Wambui na wakarura tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ici ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩingĩra gũkũ studio-inĩ citũ kuma cia atongoria oro hamwe na nginyagia cia Akenya. Nĩ amu Wafula Chebukati gũtirĩ mũndũ atarĩ atungata hihi makĩria ona arĩa maikirie kura na arĩa magunĩkire nĩ atongoria acio akorirwo akĩmagereria ngero icio ciothe cia gĩthurano. Gũkũ studio-inĩ citũ twĩna ageni na nĩ amu no Akenya nĩ makorwo hihi magĩtũtarĩria maũndũ merĩ matatũ hihi marĩa magĩkorwo makiririkana Wafula Chebukati namo, na tukwanjĩrĩria nawe Professor. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha mũno bũrũri-inĩ ũrĩ wothe nĩ amu nĩ tuorwo nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Hii ndiyo we nĩ kaũndũ karĩkũ ũgĩkorwo ũkĩmũririkana nako? Nĩ wega mũno no ndirikane Mheshimiwa Wafula Chebukati na ũrũgamĩrĩri wake rũhonge rwa gũthurithania tondũ nĩ twakoretwo na maũndũ maritũ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ kũngĩagĩire na haro nyingĩ, no tondũ wa mũrũgamo wake mũrũmu andũ nĩ monire nĩ atua cira na kĩhoto na magĩtĩkĩra ũrĩa gwatuirwo, ona arĩa mareganĩte nake magĩcoka gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo cira wathiĩ. Koguo mũrũgamo wake nĩ watũmire tũgĩe na thayũ na bũrũri ũkĩrũgama, na koguo no tũmũhe ngerenwa ĩyo ya gũtuĩka nĩwe watũmire tũgĩe na thayũ na rĩrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ mangĩarehire ngahĩha bũrũri-inĩ ũyũ. Ona wewe to nĩ njũĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo Kamau, na nĩ njũĩ no waikirie kura hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu oko kĩa mwaka wa 2017 na gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana Wafula Chebukati nako? Nĩ wega mũno
niĩ nĩ ngũririkana mũthuri ũcio mũno makĩria haha hoka andũ mahũkana ngĩona nĩ mũndũ mbere yarĩ mũthuri waragia akindĩirie mũno na njĩra ya kahora na akahota mũndũ akĩaria ũguo andũ nĩ mendaga kũmenya mũno ũrĩa arauga tondũ ndaraigĩrĩra ona rĩrĩa hihi ona ndaragia ka rĩmwe nĩ akĩrakaraga ndaraigĩra mang'ũrĩ make metha-inĩ we no kwaria araria rĩu ũkindĩru ũcio wake na kwaria na mũgambo ũcio muhoreru wa kuiguika no wa kuaga andu aingi muno na muno makĩria haha hoka hamũkana rũru rwake rwa mũkana ũgatuĩka mũmwe mwena ũyũ na angĩ me mwena ũyũ ũcio nĩ njũĩ hihi ta mũndũ nĩ ũndũ wa mũthĩnagia ngoro no ithuĩ tũtionire gũtangĩka gwake tondũ nake nĩwe twarorete ũrĩa maumĩrĩra maya megũthiĩ tondũ nĩo mũthuri ũratongoria na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na ũkĩrĩkĩrĩra wega na ũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete kaũndũ kamwe kanini mũno nĩguo umuthi arĩ muthenya wa gũkũngũĩra thiomi ũrĩ wa mweri 21 mweri wa kerĩ atũma ndirikane andũ angĩ njorua a Kenya kende mete njorua makuire muthenya ta ũyũ na ũmwe nĩ Mĩcuki ona Boreti Mĩcuki akuire muthenya ta ũyũ na harĩ ũngĩ mwanake wa mũthuri wa kũrĩa mũmbunge wa kũrĩa Ndia gĩtagwo Robinson Njeru Gĩthae mwanake wake akuire muthenya ta ũyũ rĩu nĩ muthenya ngonyitĩte mũno na rĩu naguo no ndawĩkĩrĩra tondũ rĩu nake ũru waku hau rĩu nĩ nderirikanaga ũndũ ũcio na maũndũ macio hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2022 tondũ nĩ njũĩ nĩ wahikĩtie kura kũrĩa Kenya maugaga hihi we nĩ akorirwo akĩegemea mwena ũmwe ona mbere ũcoketie kĩũria kĩu reke tũthiĩ kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Lee Funeral Home tukorwo tukinyitanira na family yake tuigue hi ndomereri yao ni iriku. Okay. Mnajua kitu ina that side, okay. That way. Inside, tunajua. I don't know. Can you see us? Yeah. Okay. I'm far away from the camera. Let's go. So, good morning, everyone. My name is Eric Nyongesa Wafula. I'm the spokesman currently for the Wanyonyi family. As you are all aware, and the nation is obviously aware by now, last night we were unlucky to have lost the former chairman of IBC, Wafula Wanyonyi Chebukati. He passed on in hospital here. And present with me, if I may do introduction, this is his elder son, Jonathan Chebukati, and this is his last born son, Emmanuel Chebukati, and his brother-in-law Kuts. All that the family is requesting currently is that we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening. And after the meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where there's speculation. He was unwell and he rested yesterday. So I guess that for the moment, that's what we wish to tell you. So please give us peace. Then we'll communicate all the relevant information from tomorrow. Just a question. Can you tell us exactly what time he passed on? What was battling, if possible? And perhaps the other people, the rest could also give a comment. For the moment, all I wish to say is that he had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night. And the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether we carry out a post-mortem. So I guess that part of the communication that we're giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. And for the moment, please don't allow them to say anything. The one now who is only allowed to speak now on behalf of the family. So thank you for your patience and thank you for being there with us. My name is Eric Nyongesa Wafula. Yes, I'm a member of the family
and the spokesman for purposes of all this communication. Thank you. No, please. Yeah, just for the moment, let's rest with that, and you will give your formal communication. Thank you. Thank you. Thank you, everybody. 0726. Tuko na cameraman 528284. Nocio ni mwaria wa family ya Nocio ni mwaria wa family na icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Lee. Family ya Wafula Chebukati itongoretio nĩ mwaria wao Eliud Nyongesa makiheana ndũmĩrĩri yao na gwatha icio ũndũ ũrĩa marahoya a Kenya bũrũri-inĩ wothe kũndũ kwarũma makorwo makĩũria a Kenya mametĩkĩrie tu gwatha ici makorwo mena thayũ wa gũcakaya mwendwa wao nĩ mũndũ arĩ wa family nĩ akoragwo arĩ hakuhĩ ona makĩria kũrĩ mũrata kana andũ arĩa manarutithania wĩra na koguo gwatha ici kũringana na mwaria ũcio wa family Eliud Nyongesa arakorwo tu akĩũria a Kenya mahe family kamweke ga gũcakaya Wafula Chebukati na kumania na hau nĩ magũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri yao meta family oroho nĩ makorwo makĩũria a Kenya matigakorwo hihi makĩra maũndũ matarĩ ho kana makĩihũrĩria hihi ciũria iria marakorwo makĩũria meterere ndũmĩrĩri ya family ĩrĩa magũkorwo makĩruta hihi o ũrĩa mũthenya ũragĩthiĩ na mbere no gwatha ici marahoya tu mumahe tu kamweke ga gũcakaya mwendwa wao mutige kuihũrĩria ciũria no kwa ihinda mũthenya ũgĩkauga nĩ ũtukũ kana hihi mũthenya wa rũciũ nĩ magũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri yao ĩrĩa gũkorwo ĩgĩcokeria a Kenya ciũria icio ciothe mwĩnacio. Mwandĩki wa mohoro Njenga wa Boy arĩ mwena ũcio na nĩ njũĩ ndagĩka ĩtarĩ kũraya nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake akorwo hihi nake agĩtũtarĩria nĩ hihi kwĩna atongoria makorwo mekinyĩtie kuo nao marauga atĩa Kenya arĩa marĩ kuo hihi marauga atĩa na hiyo na maũndũ mahana atĩa nyũmba-inĩ ĩyo ya kũiga mĩrĩ ya Lee. No na mbere tũnyitanĩire na mwandĩki wa mohoro Njenga wa Boy tũcoke gũkũ studio-inĩ citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩcakayaga Wafula Chebukati ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka na arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022 agũtũra aririkanĩtwo kũringana amwe kana kũringana ndũmĩrĩri imwe cia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ imwe cia ciugo thuranĩirie marahũthĩra marauga arĩ mũndũ warĩ no camba mũndũ mũgĩ na mũndũ ũrarĩ na mĩrũgamo icio no imwe cia ciugo iria atongoria maragĩthiĩ na mbere na kũmũcakaya nacio. Wakarũra mwaroni waku Katho muno gitonga wa Wambui rĩrĩ bũrũri wothe wĩihũrĩtwo nĩ nduma na nĩ njũĩ ona gũkũ studio-inĩ citũ ageni arĩa twĩ nao matigia kaũndũ ga gũkorwo magĩcakaya nako mũrĩa ũrarĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Asante. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mahana ũguo ndiũĩ hihi Karanja atũkĩingira thĩinĩ wa studio ndĩrona kwĩna kĩeha no rĩu tũcoke mood-inĩ oro gĩtum hihi mũnakorwo gĩcakaya Wafula Chebukati na njĩra hana atĩa? Okay, nĩ wega mũno njĩtagwo Karanja wa Mwangi. Wafula Chebukati nĩ kĩeha kĩnene na bũrũri-inĩ ũgĩtete mũndũ wa goro na nĩ kuona gĩtĩ kĩu gĩa gũtuĩka chairperson kana mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC gĩkorwo gĩtĩ kĩhiũ mũno no gĩtũme bũrũri ũthire kana bũrũri ũthiĩ na mbere. Ũguo gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo ndakenire mũno nĩ kuona 2022 ati nĩ ahũthĩrire technology wega mũno. For the first time nĩ ndathire gũthurana na ndiabangire raini na thiaga polling station ukamenya rĩtwa rĩaku rĩha ID ĩha thorekaire nĩ thuranie na warĩkia tena gwagĩtũraga kũiyagwo kura ngakura nĩ ciaiywo Nitari ni form ĩgatũmwo na ĩgascanwo na ĩgoka gũkũ tally center. Ũguo niĩ ingĩmũririkana na gwĩkĩra waraganu na gũkorwo very strong na nĩ gũkũririkana na hĩndĩ yatangathaga gĩthurano gwatuĩkaga kwĩna andũ mamũkorire kũu ofici nĩ kwarĩ mbara nene mũno ya itĩ ona nĩ mũrona mbica icio cirahĩtũkio haha kuona andũ amwe maikagĩria rĩngĩ kwarĩ ka moment keho ga tension hiũ mũno na korwo hihi nĩ augire ũrĩa gũtagĩrĩire bũrũri ũyũ rĩngĩ ndũngĩkĩrĩ ũguo ũrĩ ũmũthĩ tondũ the will of the people nĩyo yugaga na gwagĩthiĩ igoti-inĩ ona igoti-inĩ ũrĩa kĩhĩtũkire atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩega. Ũguo no ndĩmũcakae na njuge twate mũndũ wa bata.
Right. Tugithi na mbere na gucakaya mundu gwitwo Wafula Wanyonyi Chebukati urireketie kuhuruka ndui ndugwite wa Kimari ungimucakaya na njire hana atia murugu wa Kimari njitagwo murugu wa Kimari na ndi mungari wa mbere ya Thumi kuma Kamacharia Muranga njugo na ndo wa bururi uyu na ni njui Wafula Chebukati ari mutongoria wa ndundu iria ituramatagira uhoro wa ithurano ni arutite wira munene ona gukorwo gutiri mundu wageraga igana kwa igana kuringana na mwena uria mundu ari no auge hihi ni ndahitiirio no ni tu hihi tukiaria tondu Gikuyu hari undu gitekaga mundu anakoma tutiaragia uru wake taru ko turi Gikuyu-ini muri tocio umuthi utongathi tumukomie kibirira-ini na akori muthuri wa gitio muno athikoro umuthi ndangiararirio tondu arakuite hwai no hihi korwo akuata umuthi hihi ni angia kirara kibirira na tweterere nginya hindi iria hiti cire mugira na turicaka ya hindi iria hiti turigwa igikaria mahindi make njugeti Wafula Chebukati no tumwitire mutigaire na iriri tondu iriri riake ni inene muno thini wa bururi uyu tondu gutire mundu wi bururi-ini uyu nginya kana karia kanini tika karia karukenge utoe muthuri ucio gitumi ni tondu ni ageretie kuiganania miena eri bururi uyu ni ungiathukire bara kana kwa kane mwaki no na hinya wake uria ahairwo ni mwene Nyaga ni ahotire kuhoreria mbari iria cingiumire kundu na kundu uguo ni njamba itangiaga kuganwo ni tondu ni tuwe ati ona no kwiragwo ati iragwo yari iria yarikia gukua hihi muthenya umwe no tukauga hihi aria mugaga ti mwega hari maundu mega ni gatho ni juno tugucoka uko studio na tukorwo tukimucakaya na njira itiganite indi kwa ndagika eno ndirakorwo ngimenyithio twamukire mwandiki witu wa mohoro Njega wa Wambui ari imwe kwa imwe kuma kure mwena wali kana nyumba ya kuigamiri ya Lee Funeral Homes. Njega wa Wambui aikoni uranyamukira imwe kwa imwe mwaroni waku gatho muno kuri ugo mwena wa studio wa Karura ndira kwamukira na njira igwete na ndagika nini hituku toguo mwiroreri akorwo akiona njo akorwo tukigwa kuma kuri Eric Wafula uria ni mwaria wa family ya Wafula Chebukati na akorwo agitariria maundu matiganite akorwo akiuga mutigaire arakorirwo akihuruka wa ira na arahurukire thutha wa gukorwo agikoma gukuguo thibitari uyu wa Nairobi kwa ihinda na agikorwo akiuga kwa ihinda riri kiria marenda ni maheo kanya meta family makorwo magigithie na mbere na gucakaya na ica ikuhi ni megukorwo magikirekereria ndumiriri ya uria hihi maundu megukorwo magigithie na mbere kumagia thaici uguo na oho mari ta family no megukorwo magikiaririria kana hihi megukorwo magikiguana gukorwo gugikwo thuthuria wa mwiri niguo tugikorwo tugikimenya hihi niki giacungiriria kana niki kiracungiririe gikuo kia uria wari chairman wa commission ya IEBC Wafula Chebukati aikorwo agikua na nitwatinda haha uguo nituona family haha uguo mena ciana ciake igiri nao aria matanahota gukorwo magikiaria na ithui hihi kumana na ihoru kana kumana na igutha riri ria gukorwo magikiurwo ni baba wao no ni tugikorwo tugithie na mbere na gukirumirira ndeto eno na kingi ni tukorwo tukiona ngari iria ikorirwo ikiruta mwiri wake guku thini wa thibitari uyu na yagikorwo igikimutwara thini wa muci uyu wa Lee na family ni yagikorwo igikiuma thaici uguo na thaici ngwihoka makorwo magigithie kuri uguo muci niguo makianjiririe na mihango ya gubanga mathiko no nyambe nguhutiria hanini cigie Wafula Chebukati ni tukuririkana thabari yake ya maundu andu gukorwo magikimenya ritwa riri ria Wafula Wanyonyi Chebukati riambiririe kuri uguo mwena
kana kuri ugo mwaka wa 2017 thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta ukorwo akimwamura ta commissioner wa kana ta chairman wa commission ya IEBC mieri mugwanja merekeire githurano kia mwaka ucio wa 2017 na haria wira uria wari muritu muno wari mbere yake thutha wa githurano kiu gukorwo gikirugamio kana maumirira ma githurano kiu makiamba kurugamio ni igoti na thutha ucio gugikirwo andu macoke irebe-ini na macoka niho president wa kana Uhuru Kenyatta mena munini wake president William Ruto magikorirwo magikihotana kana magikiumira ta ahotani ritwa riake rikiamba guthiririkira thini wa miaka ingi tano utongoria-ini ucio watongoria cio na mwaka wa 2022 niguo ritwa riake nyingi riragicokire tunui-ini twa a Kenya hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 ririkana ni githurano kiari na mbitika hiu makiria kuna riera ria uteti riari iguru muno bururi-ini wa Kenya kuri uguo mwena wa Bomas ni tuonire thutha wa mbere ya githurano kiu gukorwo gigitangathwo mbitika iria yari kuo na nginya gicungiriria andu amwe makorwo makihurwo na ite Chebukati ari umwe wao thini wa aria makiri kuu tukiona githoma maumirira mau ma githurano kiu arigiceirio ni ugitiri wa gikiro kia iguru undu uria ni umwe wa maundu maria megutura hihi maririkanagwo muno ni a Kenya hoka ni kuririkana Wafula Chebukati tukiona kiheana maumirira mau na thutha ucio hihi gukihokwo ati urugari ucio ni wathie thi tukiona makomishona ma IEBC magia na mwatuka anao matongoretio ni Juliana Cherela magikorwo makiruta mawoni matiganite megie uria kana megie maundu maria macungagiriria mone ati githurano kiu gitina tafanio na njira igwete haha tukiona Chebukati agithie mbere ya kamiti ya mwanya akihuria ciuria itiganite na agikorwo akiaria maundu matiganite megie uria hihi giatumire tue itua riu kana kiria giacungiririe akorwo akiuga githurano giki ni giatabanirio na njira igwete na maya mothe igoti rigikorwo gikiuga ati githurano kiu kiari kina waragania na giatabanirio na njira iria yagirire na muthenya wa umuthi thutha wa ndeto yake gukorwo igikiumira uhoro wigie gikuo giake ni ituri hire bururi-ini wa Kenya na tuguthie na mbere na gukiamba hema haha tuone maria megugithie na mbere magikunukaga ona atongoria aria megukorwo magigikinyia haha nyambe gucokeria mwaro wa Karuga wa Nyutu uthie na mbere na kumenyithia mwiroreri maundu uria maragithie na mbere na gukunuka miena itiganite bururi-ini wa Kenya. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui rĩrĩ ũhũrĩte kambĩ kũrĩa nyũmba ya kũiga mwĩrĩ ya Lee Funeral Home nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũikara ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ uma tarĩki 21 mweri wa kerĩ mũthenya ũrĩa tũkorwo tũgĩkũngũĩra thiomi cia kĩũndũire na noguo mũthenya ũrĩa Wafula Chebukati akorwo akĩhurũka tũkwamba gwĩkĩria ĩndĩ tũgĩcokereria no tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megie thiomi citũ cia Gĩkũyũ kana thiomi citũ mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie tugathi kuraya.